the great Kamaru ri. Ngari tire mwago na mwaka atia. Ona mwasi ona. Oh yes. And you know how to most people who buy cars in this day and age, matisigo ragaza luxury passive. Kure the perception ya gari tane pure luxury. Yes. And what your matia na mutanga no matatu. Yes. Nekyo magori ke gari mitokaya. Omodi oyo ori. Modo kija ni best issue. You find a car a necessity. Yes. Gari yo ne necessity. Ito mobility ya uri thiri aturi yari unete ngatengera gukira atene na gutire mundu thenda gwikinyiria handu aguri ona okono kawadinga yes urekuwa yeni ninge kaundu kau ni kali satisfaction maisha ini yes ya ati no hote kuhiuka haria hothe urenda absolutely ndagikeria yothe urenda yes na ona wajukiriro handu nduhuraga waifa na ndora ya muicio rauma thaa cigana na ngai nake nekinyanagiria mundu handu hau tondu ikumbiri yake nake wata muini wa rwimbo ti mutarari gutie kindu ke riagaga yes ona cio ngari ri they have their issues and the issues of vehicles depend largely on their class gikiro kia ngari yes mathina mare njiro bari timo master asa ona itikihanaine na itiganaine ona ki mundu ni iria iheniriirie kuna yes tondu kuri ngari ya milioni 20 na ngiri 100 na no ithiaga bara ciothe yes we andu magurite ngari na M-Pesa and they are happy etara kiura na ndari mundu moranagia kiuria transaction ino imwe yes M-Pesa eto ndo korora ici cia tene okienderio tengikorwo na njokonia ri ona kimienderio 175 yes ubageni joke 150 transaction ni ndugu ya M-Pesa angelo ni transaction imwe one no tije bado transaction ingi no go bado ule ona limit yake ya 150 oh yes that day oh yes kuna no makora na kitu geto bank transfers direct debit isinge sitago eta waraki RTGS yes kwa makigura oto they involve bulk amount emodo ethi kuigira kitu geto LX 5700 dire ngayo ne fatara ona bengi ni kwa be kuhurire kuria niwe ura authorize ni waheana rutha yes mbeca irekererio kuma akaunti-ini yaku okawa nesa yani mama mlihetero ta Kenya ni ni desa kina hono cio yes no isi kisia mana ndura yo no mundu pegi ni nyitanu kidogo mana mathia monoretie ara pegi marora makauga haya giki kia hituka ya 50 how haya de gari ni agora no okay you deposit a more than 3 million shillings in the bank you have to have a document supporting the transaction no serious supporting document yes okone gari ni logo book ona ni gari ura katia urendia kana uragura yes na ngirimiti kana ni mugunda no hesio ona thegi itamenya hanu wagurire gari bauga wagura mabati makura they can speculate ore wathi kuhuthira mbeca icio gari cio nacio cie barari no ikuagwo o githembo kiu you see it is very rare gukora gari mihiriga ya V8 TX Fortuna ino new shape ati thukiire bara yes tikaba ne hinya yuguikaranga na ngithuka ri wona yareherwo kindu gitagwo flat bed yes igakuo ti break down Lukaigua.
Ekiohererio break down. Ekioyo muni uro na getairi rungu. Iyo ni flatbed kagucio. Ekaigiriro ngari-ini. Yes. Igakuo. Na mwene akairwo ningi. Yes. No mathina maya ri. He no ekwenjesie koragwo bara. Largely ri. Makoro they prowl on the road. Meta iyo ngari egigia kagathina uguo. Ndio gutindika ngari ni kuri rate. Yes. Kuri rate cia Outer Ring Road, cia Jogoo Road, cia Thika Road na cia gutonya. Ore ngetindikirwo ngari mweki gwererio barari. Tigo ngetindikirwo Thika Road. Acha. Umenya Thika Road mautindikagira nginya the nearest exit. Yes. Or the nearest petrol station. Exactly. Kwe ngari that click matamba ku approach. Ireko. Tumangera riu Mercedes-Benz ML350 matiamba kwi offer mamba guikara hau rwere ndeka cia tukathate makamenya gutire flat bed yetereirwo makamukora munene wi sawa ndikamenya niki kirathi na mbere I don't know no tuguikiria kidogo ngimiseta free ri nazo thie tukumiria haria monetary. Yes. Agitindike ye utithia waguo hau hoka ngo ithatu twamba tukarihania hoka ngo ithatu no turi anana ni 3,000 hoka mutiro ya ngiri ngiri wetindikira munene na menya muno ni ahetuka onake ni bad andu hati hega no ni kona ini Yora ni kuheo cases. Ndio mundu rathukiirwo o haha ori last week. Yes. Na kiundu kira kiracokire kumukora ri. Yale kia ya baba. No ngari ona matindikaga. Maigirire mwihoko iguru. You see, ndio na mundu na ngari tena rathiite na B. Escalade. Ngari ĩyo nĩ mamĩgĩa mero tindĩka inde matindĩkaga nĩ mamenya mũndũ ũcio ri he handũ atangĩthiĩ thĩ waho. Yes. No DX kwanje kuĩte indo cia mũgũnda. Indo cia mũgũnda. Andũ iuga mũnene wau atĩrĩ nyitai ngari no reria mũrigo thĩ tũrĩ o mbere. Ngathi kugiatha no mathu thiko mutindike thiini na nguruwe yake thiini ni icuke nginya nguruwe yume thi na maguru ni icuke gutindika nguruwe ni gwikiro kia ngari ya ukua indo cia uhiu wa thakame Ogiona mundu wina ejiro ba kuwete thenge. Mundu wina ejiro ba kuwa mburi no Shaban. Para viva. Oguete indo cia thakame na indo cia mugunda. Wewe ukwamba kuririo mbere. Baba wake arotri. Munene ngai ni tungiakio ya 2,000 no ikondo riri ni tani abonjukithia murigo ngai thomenya aria murigo uthie nyamu ni hambe yaurwo murigo umenya ni kare matukumitindika twi rivathi ni ngari ari tuhando ni magutha rivathi ni kuri grip ona ngari ngi ari rivathi ni rendi wale mara wamenya ati ni magute thirite ane magothoma girokorwo ngari yaku ti ya gikiro makwira kinye ukandire igatiruka ni maraka reke rato no githia nawe turakwira kinye ngari icoke thutha they are in every road and they mushroom from anywhere ona dumenya mauma kuona odu makira super high agoria bosa kato gwetera makanika asa pia makanika eno ni
No, they are merchants. Nimamanya mare makandika hau. Hena mukinyo wake. Wow. Yes. Ona maikara hau marore. Yes. Makandika kauga hau ndathondeka ndĩ ngiri 4. Wathie makera makandika. No to ni tamino ekira soda. Tukaja kirora tukaja. Urite mbia nyingi hau ni ngiri. No atukue o baby. Na matitindĩkaga rori. Aca. Ĩyo nĩ gweterera break down. Nĩ ũrĩa mũndũ koja rori ĩkuĩte indo cia kware. They can't. Nĩ ũndũ rĩkĩrwo wambe ũcukithie mũrigo. Yes. Koja rĩu ngari ici ndungu. Ici nene. Wamauga mũnene ciana itikaume. Na wamenya no rĩrĩha. Ciana itikaume mũnene. Nikũrengwo nĩ ngari. Mĩkomba thĩ nĩyo mona andũ makĩritũhia. Ingĩtindĩka andũ methĩ-inĩ nĩkĩ? Mũndũ tũgũtiga hau thĩinĩ no cũcũ ũyũ. Cio angĩ othe nĩ marangethi. Karĩkĩ tũgĩkue andũ. Kana tũgĩthiĩ. Ĩka tũgĩthiĩ mũgĩtindĩke. Nake arĩa njamba hau tũmũtindĩkage. Kwĩya mwago wa Ngai na agĩe mwago wa gũkuo nĩ andũ. No ici nene. Wona ndũkaume kĩgonyi. Madam usisuke. Hapa kuna fubi weka hapo. Na kwĩ ngari mang'athageria o biũ. Ngari ndekererie ĩkwehana kahugi gakĩrĩa mahĩndĩ. Kwĩ ngari irekagĩrĩrio. Ona ndũngĩona ha kũnyita ũtindĩke no ĩgũteme. Matitindĩkaga. Yarĩ. Mwana hau ona chances cia kwaga mũcara cia igũrũ. Yes. Maja mangĩona nĩ mũndũ mũtungu. Na mũbuto nĩ waharaharũrũkire kidogo. Mwana gatarĩ ngati. Ndangĩruta kĩndũ. Ndangĩruta. Arĩmwo nginya gwĩka ngari. Ũkona ngari yandĩkĩtwo kĩndũ wĩ screen ĩyo ndũngĩona ona. Ngari yandĩkĩtwo mwĩreri. Gũtia Bible. Auga atĩ ciana cia Ngai mũtioke mũnyitithia haha ĩ. Titindĩkaga ngari cia rũgongo. Ũkũntũrĩhagia mzai. Ũnyitĩrĩrai ota mũrata. Na inyuĩ mũngĩgĩa kĩndũ ta gĩkĩ no mwende gũteithio. Tiga ũthiaga gũkũ. Nĩ thaa mũgwanja na mote.